Toria Victor Kinuthia aratarĩria. Akiaria kĩgomano-inĩ kĩa ataria mathabu gũkũ bũrũri-inĩ nĩkĩo ISPAC kũrĩa e mũmemba, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya wenji wa mahiga ma goro Elijah Mwangi arauga thirikari nĩ nyitithĩtie thing'a mĩhang'o ya gwetha mahiga ma goro gũkũ bũrũri-inĩ, kuona nĩ ũtonga mũnene korwo wahota gwethwo na kinyi kũrĩa ũrĩ na gũtabarĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ithuĩ nĩ twĩrutĩire ta thirikari kũrora atĩ mũndũ wothe ũgũkorwo akĩenja kana akĩendia mahiga agũkorwo na marũa na nĩ arĩrĩhaga kĩrĩa gĩbataire kũrĩhwo. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo nĩ athingatĩte arĩa me rũhonge-inĩ rũrũ gũthingatithia watho, akiuga arĩa makoretwo magĩtwarithia biacara ĩno matarĩ na marũa matikwĩrica guoko kũhiũ kwa watho. Ataria mathabu gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari rĩa kũnyihĩria Kenya magoti nĩguo mahote kũruta biacara ciao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kũringana na Paul Njuguna ũrĩa nĩwe ũtongoragia ngwatanĩro ĩno rũhonge-inĩ rwa Murang'a, bũrũri-inĩ ũreyũkĩrĩrio kahora, ĩndĩ harĩ na bata kwaga kũigĩrĩra mũkenya mũrigo wa igoti gũkĩrũkia. Nĩ tũkũmũria makĩria thirikari tondũ thirikari gũtirĩ hĩndĩ thirikari ĩgetha mbeca kũndũ kũngĩ through the taxation. Ũrĩa thirikari ĩkaga nĩ kũ-balance, ndĩgakĩhũre economy mũno, andũ matigathiĩ matikaremwo nĩ kũhũra biacara na nĩgetha mahote onao enyewe kwĩyandĩka hingo ciothe. So niĩ ingĩũria andũ makirĩrĩrie for now, o ũrĩa tũrakĩrwo nĩ president tũmũhe kahinda twambe tuone kana nĩ egũthondeka economy. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti